Kigina gĩa COVID-19 na kĩrĩa kiungumanĩtio nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria matiganĩte aria maungumanĩtie kigina gĩkĩ makĩenda makinyũkĩrio makinya marumu ma kiwatho. Makiaria hĩndĩ icera rĩao thibitarĩ-inĩ ya Kĩjabi mwena wa Riri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa marĩ mawathe mbunge-inĩ ya bũrũri David Ole Sankok nĩathiĩte na mbere na kũria andũ a wendi mwega na arĩa marateithagĩrĩria thirikari na kũmũhe kigina kwaga kweheria ũteithio wao. And we want to tell the Ministry of Health led by Mutahi Kagwe that every day you update us on the number of deaths of COVID-19 in the last 24 hours. We also demand to be told the number of COVID-19 millionaires in the last 24 hours. Kwa sababu wa Kenya lazima wajue ukweli. Kwa sababu hao ni wauaji. Mtu mwenye anaiba pesa ya kusaidia watu wasikufe, yeye ndio muuaji. So we demand answers from the government, and Mutahi Kagwe should take responsibility because he is the head. Mũmbunge wa tauni ya Thika Wainina wa Jago nĩorĩtie thirikari ciothe cia kaunti gukorwo ikiigĩrĩrĩka harĩ ũhũthĩri wa kigina kĩrĩa kĩrongoreirio mbara ya mũrimũ wa COVID-19. Gũkũ nake mũrunawe mũmbunge wa Riri John Mburu akĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndeto ĩno. Ministry ya Health no nginya ĩgerie kuoya thibo nene muno utigĩrĩra nĩ yanina ungumania, tondũ ndĩrabatara thibitarĩ ta ici matũũra-inĩ, ndĩrabatara thibitarĩ ta ici citeithĩrĩrie aikari othe a gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ, na nĩgetha thirikari ĩtongoretio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta mũrĩka mũno rũhonge rũrũ rwa thibitarĩ. Rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno ũkĩũria gavana ndagĩtarĩ James Nyoro gũtigĩrĩra nĩ yagaya ũrĩa kwagĩrĩire kigina kĩa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩno. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ũrugarĩ wa mũingĩ wĩgiĩ kĩrĩa kĩrekwĩrwo atĩ kũrĩ na kigina kĩhũthĩrĩtwo ũru nĩ rũhonge rwa KEMSA, ona gũtuĩka rũhonge rwa ũthuthuria na ungumania nĩruo EACC nĩ rũrathiĩ na mbere na kũrora ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.